irogira magambo na cia ningĩ cia gwari no magambo malaria ore malaria ndo ICC Iwaja uga ati ni ati cia igweta ne malaria ni menyaga ni kuga ati ya agithiagira tungavurira thimu tukivuria mutwaitraiti uga ati ya wena kuga tondu no wagereire ngirire paine muno na thiko kwena andu oru mario thino. Yes, bad people, very bad people. Mario thiriku ino mario thino andu oru piu mario thino tondu ni hari kindu gitagwo gutororokia na ndaragia na mundu mwe just the other day. I think it was on Saturday. Yes, I was talking to a guy who told me that he's not married anymore. Yes. The wife left. The wife left. Na ruga akimuria mutumia agegezie niki aja newe he is the problem. Yes, yeah, he admitted that he was the problem. Then wa arrangement iriku iyo akihiko was the problem. Yes, tondu egwika oguo makai magara na arata ake mau magara ati na arata ake ri magithie gukiheo kindu gitagwo water. Nona? Yes, magakeo water o gatagati-ini ka andu riria macemania riu no ringi na ringi andu ni mwatungana ringi ni mukigea no horo cio riu wa gukiaga kuona undu munene wanyita wa gukiaga kuona ki undu munene and men arata acio ake ri they decided to kugembia metha yagire ithu ukiona ni hari undu goka hakoehega we igeka wega ka mokega gokaga magikiambiriria gwitagwo gwika atia ko export na ko import makiambire na metha kiagira ate muno by the way na mundu agikigira na mudada wake wanyita o mundu akigira naki mudada wake riu ri haria thina wokeire ri ni ati uyo twaragia nake ri akinjira ni akiri akiona mwiri tucio ni akatia ni agira na make aragia ri magichiro na megucie kwao wake kwa muiretu nuona igono maragikunda makiri metha-ini riu ona ni muthenya wa Friday ngeheo horo ni Friday wanyita mathie riria mathire ri ni abangite kuinuka koguo ndabangite horo wa guthie gwika atia kurara ni abangite gwika atia kuinuka na akibangite gukiinuka ri na ni mukundu ri na ni agithie miago-ini ri ndu kuona ndu atwarwo mwago riu acie mwago-ini athie konio mwago ni agukira ni akuigirira ni akuigua ore wake ni akuigua acha ni akundete wega riu haria thina wokeire ri gwake rĩrĩa onire nĩ gũkĩire rĩ tondũ gwakĩrĩ atĩ gũkĩue tondũ ciakĩrĩ o thaa igĩrĩ wanyita ahingũria maitho ũguo arora igũrũ rĩ akĩona kũu ti gwake na githĩ ndapaniki rĩu nĩ harĩa okĩrĩire nĩ apaniki arigwo gwĩka atĩ acoka arora thimũ rĩ tondũ arĩ silent rĩ ĩna thimũ 300 ciamoka 300 miss calls ciamoka acia wamoka ena miss calls 300 acia best friend na banyuaga nao 300 Rona rĩu rĩ harĩa thĩna wokĩire rĩ akira na meciria make na hakiri ciake ri akirigwa ndi atia angika na akiona ndangihota kuinuka ndangihota gwika atia kuinuka agikirugirwo tumatumbe aka omelette agicoka ni mundu mwega akira madamu reke njike atia nyume njuke no anyita nyume njike atia njuke neko wachomoka wachomoka niwe guthie ku
Wine spirit. Nekuathire. He's a clever man. That's a wise guy. Nekuathire. Ukiband unaband kabisa. Agethie agukana msiga. Aigua. Ayukana ki? Na mziga. Na msiga. Yes. Ayukana guo. Unike na githeti gukikira. Unike ihinda ria hwa ni rigire ambirie gwicokera. Na githeti guo. Agiukira mwago. Yes. No ni Saturday. Ingene weekend guti uruira. Areke kurie. Nimekuma nyumba eho. Rigere ni mwago. Agira madam muci atiriri. Wona cia nginya kindu ta thaa 3 ri. We wike atia? Unjukirie. Nigetha njike atia? Ndi haririe riu nyume. Ndi haririe njike atia? Riu ni ithatu cia utuku. Ndi thaa 3 cia utuku. Saturday riu. Nigetha eke atia? Ainuke. Akeinuke. Na gicira githire ikeno. Nditiguo. Yes. Na akiri moko-ini mega. Na ningene weekend. Ni akwa inuka. Asa. Thaa 3. Othe mari toro. Othe mari toro. Na ngirathire metha-ini na amuzinga. No ni Sunday riu. Ni gukira Sunday. Ni gukira Sunday. Okira Sunday ri. Na thimu no irahurwo. Ndaroya. Ona ndare araria na muka. Yes. Ndare araria na muka. Ni okira Sunday. Ni arora iguru ona ndanainuka. Kira kiona ndeke gwike atia gugituke. Njike atia? Ngeinuka ndigikondaire nja thiko igire njoke nyiruke ningi ciana ire kiri hau. Na ni Sunday muthenya riu mari o hau. Riu gethikiririe. Ndwe ne ndageinuka riu atia akionaga ogu arugi. Ndwe ne ukenda gukinywa igire cio rume. Yes. Bitiguo. Ni akuma na gathia kagera ba. Akanyua kindu mati mathaa matha igire ri. Riu agecembie ke atia? Ainuke. Sunday thaa igire hwaini. Ni Sunday thaa igire hwaini. He's a great Kenyan. Athierire muka muhoere. Alikio kidnapo. Ire muka hoera. Ndira fatara ki? Mahoya. Mugake muria 2 days ukoretwo ku. No ejohi yorume. Yorume. Agera nyina aciara. Mareke gogwera the truth. Yes. Ndiri gukuhitha. Witigie kana orege. Ndirakwira uma na ndura we thiini wa ngoro iriku yakwa ino yakwa na ndire kindu gwitigiria ngukwira uma nigetha nie na ni ndweke free because through you set me free ni toima haha na a John ri Friday ri na githe tutiaririe nawe na ukinjira ati ni guka ona ni kurikio rarikia uke macokire makirehe o mundu magitunengera mundu wake akwaria ba ndo yasigoja kugete za great Kenya is not very wise John reu John matuthimire mundu o mundu tugithimwo o mundu nio akona ndanengerirwo ri arahingiriire nyumba thikũ ici igĩrĩ athũrĩte ahingĩrĩirie no mũthĩ nĩguo ndahota gwĩthara yes nĩkĩo niĩ ndĩ haha nĩgakwĩra ũma nĩgetha ũrĩa ũkwenda gwĩka rĩ wĩke ndarĩ mũka mukona ngira kumuhenirie tumaheni ona mukugende ndamenya macio ni maheni ndwe nake Saitani agikubangira Saitani akubangira ri ndakwirire mukiamba nake kiondo ri mwambaga wega muno no ndumenyaga muico uria kirika atia kiririka tondu riu ambe umenye atiriri ngwiciria njohi yake yamwiraga tari wega areka atia areka Mratari wega areka. Otara wamenyo taruo na mutumia waku no agukirire tu na muhenie ka undu agukirire. No na yamenya macio ni maheni. Agacoka kurie wi muriu. Ndwe tukaririkana no wamuhenetie. Othoke. Tukaririkana.
ucio ndari na wife ona kwa ni ndamwire ngimwira atirire Saturday we riwe ona there is no need aguthindo gietha another woman you better stay single no thumbura ciana ciene tu ekone mitugori ekone mitugori ndamuragia kamuria kautari na nginya thimu biseta aram yes yugiseta aram no ri miago nayo ri miago ndikikuririka guseta aram ndikireka weteirwo mwago ri weteirwo mwago ndongiririka na aram ndukaigua ri inegene Abege mane kora hau thuri to ite twara hinguria maitho turuka karogana kone familia uhore to kwaja na hende wahurwo ni riwa ria kuringa oikia maitho gu iguru ngai ukaiga ngai kai gukeire umotheliri ugethara Ora mwena kana rina muria. Sana kire wiki. Evika. Arakuria kuna kwa ni makosa. Ndigwa kuragia. Na kwa ni makosa. Kwa nini ukuniita wewe? Sasa mimi hata mimi ni Milandi dilala. Nikeno. Miago. Ya thino. Aya. Sawa. Muthuri ari bata muthuri na maitho ma Ngai yes ni aragiria ari nario mwana ira mabanga thayo ukagea yes ara nginya ugikorwo na kanyamu to guikara uguo nde utari kindu gutire mundu ngiariria especially ciana cia thikũ ici makoyana na mabanga makoya mzee tulia ona no makuhure o enyewe no megugutandika yes no wina kanyamuri nikota kumariria wina toindo ni usikagiririo nikota kuruta mugambo nikuruta mugambo hata na mundu rakuhuthia tondu ndwi wamba ukihũthio ni nyina utari kindu na ciana no irakeigua na ne irona uria uhuthitio nderiu atiriri ni Bishop JJ muthuri angikorwo atari kanyamu ri na ringi na inuka na maithikiri ri mutumia angiona maithikiri yohereirwo kanyamu na hau thutha ri ciana ciiragwo ciehere eherera ithogu eke atia ahituke tondu ni njoherere kanyamu ingiuketa riri muthuri eragwo atiri ukimenya ndugakiguthire ciana na mivire yo yaku umenya ndugeke atia ndukaguthire ciana naki na mivire yo yaku no we na kanyamu ni ukwata kugamba no thikiririo utari ni hakoragwo he haritu ungituika we mundu wa gugiteithio ona tari ungikorwo ati ona ndukiri wira na nduri kindu urarehe thiini wa muci ucio ni waga gwika atia kuiguo ni waga kuiguo ni ukira ukaiga kaundu waria by the no kaigua gutire mundu wa comment ni gahuthio gutire mundu wa comment ukaigua gutire mundu weka atia wa comment gutire mundu wa ona gwitikia tu ona gwitikia ku comment ona gwitikia riu ungicoka utuike ona ciana ukiri na nene ri wari raithi muno ugikimakimwo yes ukuhurwo ni your wife na ciana ciuke ciike atia ciuke na tondu mutumia akuhura ndakuga ni urakuhurire ariuka kumera ni uramugia ni ukuhurwo tikwirage na muthe ni tunyitetwo ni report twe kuria tauni ni ukuhurwo ni tukinyeirwo ni report uguthio wega ni esaci yes aguthie wega tondu kiri kanyamu wigue higiri chua higiri wena bia ni wetigira wena tunyamuri ni wetigiragwo yes ndio uri amenya wena begari urire utari kindu nduri ona wahurwo hici igiru ti kundu ngithie ona uti undu ngika umwiraga no waimia thia gakwira guko karutwo ni gikuo wike uri gukua mbere either ni kana we guko karutwo ni ena to indo ona uria gwaikara ri kumagara utari pesa kinyanyira ngari ukamatha mari kwenda yes ukamuria ithari angora nyuma gwetha mbia ni indo nyuma mucemanio nyuma gwetha mbeca tondu riu ndaikara hari ndaikara ni tugukua indo ni tha thita na nuthu na ndaranunga waini
Nala nuka kawaida na soma. Na wewe watinda uguo. Maimana wa gatoto. Amugura na icoka rucini kona ni akaga shopping atumitu. Ukamurira kene ithaire ria thaa ithatu. Ukamuria mundu wakwa kawiku. Ndio muthe andu kamusema ni ndi na andu twaragia na ndu wa hena tuindo jeteire tume. Igakinya thaa inya. Ukoya thimu ndingi ukaigua kuria riu. Riu gwitinda ukihurira. Kaona thaa itari mundu mugima. We na githe tinyo bori. Ndukare ko ndiguka. Wataithe tinyo kana kindu gia kuria. Ndiguka. Karai. Kana moko ndaji kana utoria mahiga. Akakwere. Oi. We na kanyamu ndio thikagiririo. We na kanyamu utare kindu nginya muiretu wa wira okaga hitukire hau agakugutha maguru. Akihituka. Yes. Dai kwira ati kidogo hituke. Acha dai na kidogo acha. Acha. Ahitukire hau. Akame nduri megutha riu. Nduri megutha nduri ate ciana cia kuona ithingukira guko hagi. Acha. Aiti kwarageria. Taro utikindu kimokagira nao utikundu murithie nao. Nduri story mugiaria nao. Magutunya nginya remote. Kiria giothe magwitio meraga iticendi mama yenu. Gutunywo nginya remote. Cia no merage ati turenda kuona news. Yes. Magwera utonya YouTube. Ni maona katuni. Marona ngaki. Marona tuna watch kipindi yetu. Ito ni kwenda mundu wethe nigetha ugathimura wona wathimura ri ukaiguo wona wetana ugetikwo waiga undu wikwo ugekwo no tari kiru andu ngira mundu engi undu aca tondu kwirwo we wike kawe utangika no amenyerire gutumana yaku no agwathana nginya mai ndungireherwo aca nginya mai ndungireherwo no wina kanyamu ona ni uragio ka ona ndi ukiheagwo nginya kiria etagwo ndo choices kiria ukuthondekerwo ati ukwenda kunywa gathubu kana ukwenda kunywa chocolate kana gacuru kana ni gacoda niguo rorio wacoka igwa igati ona kwina ka juice okorwo ni ukwenda igakimura ihi goda kindu kihiu utari kanyamu wiragwo wigirire mai sinkine ikombe kuria cigagwo ugirira maisi ya hau kabate ne mundu urindo kana kanyamu itire kanyamu muthuri ni ari bata no e bata makiria era kanyamu yes na indo ni athikagiririo utari oi kono uri ukuona kurarira kurarira kahora tondu aikwira riu ri tondu dina kiumaga tugukiriaga ki Dina magara muthe tukiria ake na we no akiugire wira waku ruga turawetereire ngani yacokie wira akwandike ona na toranegera agakwira umejo wethe manyeni na ku ona ume wethe muke muruke muri thio wethe ona ko ne maruru na kanyamu oi otari kindu oi otari kanyamu yes Maiga wendo nduriago whatever you do just make money. I told you just make money when you're a man and make a lot of it. Yes, when you are a man, yes, make enough money and make a lot of it. Yes. Asante sana. Asante sana. Combination ya mundu gwitoga Shathi wa Thuo. Yes, ninye bosi yake ciothe iria meini. Agacinyitithania agacokaniriria hamwe. Yes. Akarutua rwimbo 1. Yes, guturirikania nyimbo ciake. And it is good. Yes. Combination na kwendo na manyitaga ona to kiria to nyimbo ana kuria manyita aturugano to tuo magaturehe hamwe tuothe to iyo na okaigwa itha wanji konguga ukiogeithia andu akamero ri mwathani agocwo amen mwathani agocwo ri amen nje koguo korwo ni uranyona ndimenya andu marutire undu ucio ku Tinye kongo koni uranyona Ego sika tension marutire kuhoro ucio Ego sika tension Akigwa mundu arugama ni ndarugama haha maigwa ndetwo ithe wa Wanjiku no ni wega uguo niguo ngitagwo no hamaritwa makwa ni makwa kiumbe
maria mari kibande-ini ni Joseph Mogane wa Kimani macho mo maritwa makwa na ni mundu mbere guku kunyita muthungu itura riri ritu kaya kwa no munyone ta ndi mwanake no riu na miaka 78 na ndaigwa ndirio na hinya tiga ni kuria mutangimenya na ni kuria hihi mungikorwo amwanyu matiui nene ni mundu wa mbere kuhecibo hando ake haria rugongo no nitachoke tugetharia nyumba kari watiria riu wageithanie na higo no murona muigongo na ine ne murona ne thaa 10 na ne introduction irekwo riu kwere introduction irekwo na kora oraigwa muthiete igogora koraiu kuri andu acio aheagwa kana athi korwo ni MC athi kuruga we MC abotigia ni kuri kia ndirarikia abotigia oro uguo tondu ti wega mukira itura riri na ndi wega muri menye uria itura riri rikoragwo rikaire MC abotigia oro uguo horera gutie kundu turathi na riu kiri MC riu nduhotaga kumurenga agukinyia hau akwira uguo ona uthia ukamwera ukona amba kuiga kamera thi akaigo ukaigua na ndie na mundu uranugamirira akiaria we ikarathi ndikie mareke ngwire na ngano iria araheana ikamuboa ni ngano itari na maguru ati mwaka-ini wa 1964 1964 tukiheo wiathi nie ndari mundu wa mbere hindu arakira mwanake munini kunyita Kenyatta ugeni na nywire cai kwa maitu nyumbere murona haria ni kumecenjia twamecenjire tukimiaka na mahiga Kenyatta ikarite kou thi na ni kwenda muthikiririe wega andu aya mokite itura riri wega tondu I have a very important point ma akamutwarithia ma mukora 11 athie gukinya 11 athie gukinya MC na mukora kebeberi thiini na kou thiini ni ukona nginya muhunjia ni ambiriria gwika ati guthwa nderu muhunjia ni atuika impatient onake na ni MC akarugama ringi tondu akina kamero gake akauga 1 2 ukaigua era MC ndigitio hanini muno ndikio horo ria wothe ndina kota ngingirire ne nurakio na muhunjio nake ni akiririirie kaitara muhe horo mwega mugakira mugakira ithe wa Njoki uyu murona mukite kuraciria guku ni mwana hari nie ne mwana hari nie na agiciarwo tondu aciarĩirwo kanyũmba karake haria rũgongo kũu aituka nĩguo niĩ na nĩ hingo ĩyo ndakoretwo ndandĩkwo kwa military narĩ mũrĩri arĩ mũrĩri mwana ũyũ witũ aciarwo ndĩ mũgima Jati ukaigua ndo ithe wa Njeri nwe goga kimenya maundu mamwe na twakireka andu makimenya maundu mamwe makwigi history ya itura riri ndina ona ni kuria andu aya matoka kumathakirira riu ko ni mokaga ndi maheri ndimere uhoro wigie muthungu nginya gukinya itura riri ritu muthungu ria wokite mbere biu ari muvia nwe wokite mbere na nwe watubatithirie na ni abatithirie ndi mundu munene oguo ndi mugima niguo atubatithirie etagwo Macdonald niwe wari muzungu na kanitha ucio muonaga hau ndwari hau wari haria kianda haithe wa Nyanjui niho kanitha ucio wari tugicoka tukiaria na Kenyatta agituhe handu tugia hau riu kanitha muthomagira hau twaheirwo ni Kenyatta mwene hau twaheirwo ni Kenyatta we mwene twakeihoero na tukirinyitithania na thukuru miaka 8 ni nie ndakoretwo ndi ciamani wa thukuru ucio ningerugamirira aya mundu gwitwo ithe wa Njeri mathomeire ku ndi ciamani ku yes kari watiriri ngai jode to mali wa ariri kiari
Anajene makomo ikaina wega icagi-ini. Riria kuracagura no mukigira ngari andu aria marithie kwaria mwena wa mwanake oko ni tothoni kana onoko ni mathiko-ini kuria kwiragwo atiriri mundu uria ukunyita andu ugeni ni kwiragwo mutikahe ithe wa Wanjiku mutikamwe tondu he hingo ngerega guturaria ni tukurara ni agiragirira ng'ano kugirira ng'ano kwado muthemba ucio they talk and talk and talk moga na combination yao ya story na ni ndeto irrelevant na undu uria urathi na mbere na matikoragwo me conscious na mathaa they are never tondu ringi mundu no waitura riu ringi when ucaguragwo kundu kuingiri gutongoria ringi ciama ni itura riu ukwiritwo atiriri urugame ugeithia andu kana manyite ugeni ukwiritwo urugame ugeithia andu kana manyite ugeni ndunerwo atiriri uke tuhe ng'ano riu cia kwigi personal ukioka guiga ona he kaundu kamwe tu itekugwetete nie mwaigua na githe mutia keigua njitagwo ithe wa Wanjiku ndiciarite Wanjiku wika nindi Kimani ni muri wakwa no ndagikoragwo guku ni azire kuria murimo ni kwa koragwo ni mundu munene muno ona tariu ni aranjikeirie mbica yake ya video yake ena mugunda akireithia ng'ombe tondu areithitie ng'ombe nginya kou na akareithia nginya tukurwe ena nginya tukurwe ukari waterere Wanjiku wakwa nake ni muhiku na ahiketio kuria ahikire kuria agwetagwo naro kwa hiketio ni mbare ya muthuri utwetaga Ndimama ni kwaguritwo na gona ngwecira Wanjiku guku Wanjiku rugama rugama mageithio guo moere guoko onoka tu ithe toga mukimuigue thauti yake na githe tiguo no mere uri maga bebe mugunda waku nika 330 umere nuo saburega bebe kure Tanganyika mahoro MC akahajuka akamunengera kamero nigetha gigaithanie ni murega ringi ni mwaigua njitagwo Wanjiku na agakinya hau ucio tondu ucio ni akimenya ma protocol ayo gagwa mwana ucio ungi wakwa ni Samueli no ucio niwe nduite umwitaga ithe wa Njeri Samueli ni ngumuonete haha rugama Samueli rugama mageithio guo uko nawe umageithie uko mageithie mwire murega mwicubukia utie kora hunjio utigiritwo nginya nyumba utigiritwo nginya nyumba ake moiga akaya noro akaya noro muthia mukwana mathani mekiri atia ni mathirire biu riu mugicoka niguo mucoka mukiaragia atiuma muthuri muru Ngai uterikaga mundu toi kurora nginya mathaa ndatuiga na ndeto itari na kuria ire ndeto itari maguru wetherera ndeto itari na maguru egutira guhoro wa Kenyatta twike atia riu ithui aturaria guturaria we bona toingira nyumba thaa cigana nekwiritwo tu anyite andu ugeni kakorwo mundu anyite andu ugeni kari kwirwo atia ni kwirwo keheane ng'ano arugambie ciana ciake agitwira guhoro wa Kimani wake wiruraya ithi na tukurwe twa Kimani ithu tugukagira mokanaga nai muoko mukenegena tondu mauma kuo thaa imwe ni kinyire muri kuu na gutiri kurarika nginya kuhunjio Oiga mutugatari nake akinya andu akihunjia andu mambiria kunuguna ni 6 ni yakinya ukambiria kuigua andu auga atiriri riria inyue mukwaragia na riria kuma na miario gutikunegenagwo atitindie ndamuiga tindie ndakugona ona inyue mwe kanitha gitio ni inyue mweiga na andu aria mukurehete mari aya sawa